Muthenya umwe thiini wa kiumia tauni-ini ya Karũga nĩkuo gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgomithania mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũgarũrũku gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ harĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia na ũnyui mũũru wa njohi. John Ngera, mũtongoria wa tabarĩra ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Soap with a Message, eraheire umithio na gũtema njĩra njagĩrĩru kũrĩ ayuthi arĩa marikĩtie ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Tũkoretwo tũgĩcemania mwaka o mwaka, nĩtuonete increase ya andũ makĩingĩha, na tũgakena tondũ arĩa marĩ kuo ti wa marĩ kuo, tondũ arĩa mahonete nĩ mahotete gũthiĩ mawĩra failures, na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩkundi gĩkĩ 7 years. Na it is our plea nĩ ihoya ritũ korwo nĩ tuone like-minded people and even donors to help us to reach even andũ aingĩ, no tũkene mũno. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehaga hamwe mbeũ njĩthĩ na kũmarugĩra, na thutha ũcio makaheo motaro, makĩgĩa na ihinda rĩa gũcenjania meciria mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao macenjie mĩtugo na mĩgendere yao. Ũhoro ũrĩa ũrĩho wa mbere mũno tũrĩ counselors, nĩ tũtaranaga, na koguo rĩrĩa moka twacĩa kiugo kĩa Ngai nĩ tũcokaga gũikara thĩ kũrania atĩrĩrĩ, we thĩna ũrĩa ũgũkorete rĩ, hau ũkinyĩte thĩna-inĩ ũyũ rĩ, wambĩrĩirie ha, ũkinyĩte ha, nĩgetha tũhote kũmũtara na kũmũruta hau arĩ na gũcenjia mwĩcirĩrie wake, nĩgetha ahote gũcenjia mũtũrĩre, tondũ ndũngĩcenjia mũtũrĩre ũtacenjetie mwĩcirĩrie, no ũgĩtũre harĩa warĩ na mwĩcirĩrie ũrĩa warĩ naguo. Ũguo nĩ twaragia nao kũmatara na kũmonia njĩra cia gũtũra na kũmonia maũndũ marĩa mũndũ angĩka, na gũkĩmonio na atĩ mũndũ to nginya ũrute wĩra o ũrĩa ũrĩ hau harĩ we, kũrĩ na wide field ya maũndũ marĩa ũngĩgĩka. Ndarĩ mũrebi, ndanyua biũ kũnyua, rĩu kumania na tũmĩtũra na ndagĩtarĩ maũndũ marĩa atwĩra na njohi ngĩona atĩ ti njega, hatirĩ ũteithio wĩnaguo, no gũthũkia. Nyonete njenjetie mũno, ona arata amwe bado nĩ macenjetie, o haha aingĩ makona mawĩra, amwe matwarĩtwo, hena ũmwe wĩ wa Mbũgũĩpo atwarirwo no ndagĩtarĩ, hena ũngĩ bado arĩ student ambĩte kuma cukuru na nĩathire wĩra na akĩona bado mbia cia gũcokia cukuru. Amwe a arĩa magereire mũbango-inĩ ũyũ maugĩte mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie, na rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ makwĩrũgamia na kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ haumĩte andũ aingĩ magacoka mawĩra, tondũ wekire BCom, BEd kũrĩa Laikipia campus, through agera through Kĩmondo, agĩthiĩ kuo akĩruta wĩra, agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa Naivasha. Now he is working there, Lisa schools. We are proud for that. Nĩ harĩ angĩ me kũrĩa Mbũgũĩpo kũgerera gĩkundi gĩkĩ makahona na magathiĩ kũu makaruta wĩra. Na twaigua no mathiĩte maendeleo, kũrĩ ũhũrĩire kibikibi, kũrĩ ũteithĩtie nginya aciari ake, no tũjivunie gũkorwo na andũ tacio. Arĩa angĩ twĩ nao no matherete, despite how gũkorwo na mũndũ atonete wĩra rĩ, no harĩ na change ũrĩa mũndũ okĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiguo ahana. Gĩkundi gĩkĩ makĩhoya andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nao nĩguo mahote gũtambũrũkia motungata makĩo kũrĩ icigo ingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karũga, Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.